Maigire ngari mwena ũrĩa kana Ndũgamano ĩrĩa ĩgũmĩire ũgai wa thoko njerũ ya Karatina ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa onjoria arĩa matanyĩtwo gũthamĩrio thoko-inĩ ĩno gũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kumana na ũkunderu wa kũrĩa magaĩirwo gwa kwenderia. Ndũgamano ĩno ĩyumĩririe hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtha ballot nĩguo o mũndũ amenye harĩa arĩendagĩria, aingĩ makiuga indo ciao itingĩiganĩra kũrĩa magaĩirwo. No nyũmba ici ciothe tũraigirwo kando rĩ na tũtirerwo tũthe rĩ, nĩ ciaũ? Nyũmba icio nĩ ciaũ? Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, minista wa iganda na wonjoria Diana Kendi nĩaugĩte mũtaratara ũcio ũtabanirio na njĩra ya ũma na waragania kũrĩa megũtigĩrĩra ahũri biacara acio nĩ megwatĩra mweke thoko-inĩ ĩyo njerũ. The ballot is really where you pick is where you sit. So there is a sense of fairness among themselves. And that's why you see we don't have any chaos around here. Kũringana na endia aya, nĩ matetete makiuga indo ciao cia magetha ma mĩgũnda nĩ nyingĩ makĩria gũkĩringithanio na harĩa mũndũ kĩũmbe ahetwo gũtwarithĩria mĩhang'o ya wendia wa indo icio. Nĩ kanini mũno na karanyiha nĩ andũ kũingĩhio mũno nginya arĩa matarĩ akuo. No na gũkĩrĩ ũguo, onjoria aya nĩ matũgĩrĩtie ũthi wa ballot ici makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnina kaima na ngucanio gatagatĩ ka onjoria ya harĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwenderia. Ithuĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ tũthe tũnengerwo nyũmba citũ tũthĩre ndĩe kana njage kũrĩa, mũndũ nĩ ekũiganĩra tondũ mũndũ aikagia akarĩa kana akaga kũrĩa. Kwa andũ mendagia indo nyingĩ na indo ici itingĩiganĩra kanyamũ karĩa karonekire, nĩ tũrageria gwetha ũrĩa kũngĩhoteka. Kwarĩkio wĩra ũyũ nĩ tũkũgeria ũrĩa mangĩ accommodate nĩgetha namo mahote kũrutĩra wĩra thoko. Ũndũ ũrĩa wĩho, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtigwo thoko ĩrĩa, othe marenda moke gũkũ, kila mtu aigue nĩ aiganĩra. Thoko ĩno yarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thutha wa wetereri mũnene wa makĩria ma mĩaka 8 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, kũrĩa thirikari nene yahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 200.